mwega ona ninde mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie maundu maria twaragiriria thiini wa ndereti citu ri makoragwo mena uhoro wa kuguna meciria maitu na magutuma twandandure meciria na tukure na muthenya wa umuthi tukwaririria uhoro wa uria ungihota gucenjia mindset yaku nigetha wone opportunity iria ikurigiceirie kana maundu maria makurigiceirie ri ni urahota kuona kwa ndanduka kana we ukirite o handu withikirie ta rugo ni kuri andu makoragwo na mawitikio maugaga atiriri gwitu andu matihikaga no gakura uwe kwanyu andu matihikaga no gatura hau no rutirerwo atiriri ni atarani na ataramu ati ungihota gucenjia meciria maku mweciririe waku wa maundu ri no uhote gucenjia muturire waku wi wothe tondu ona kirikaniro nikiugaga uhoro wa ati meciria maitu nimo matumaga tuikare miturire iria tuikaraga. We are the result of our innermost thoughts. Kimonimoni muigo ndari kimonimoni muikingi muno muthi iyo ni ndereti tu ya muthenya wa muthi na thiini wa studio turi na Milka Wanjiru wa Ndungu ni mutarani na turi na Newton Mburu nake no mutarani na ageni aria turi na thiini wa studio muriega mutingingithika na heho uguo muriega bas eni uguo nigetha andu mamenye ni tukinyire na twekuo reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa muthi ndukariganirwo page citu cia Facebook nireke twaranirie na yakwa ni Njeri wa Kamau koguo tutigire woni waku na ututigire kiuria giaku reke twambiririe na Newton Mburu uhoro tureta uhoro wa gucenjia mindset reke twambe tumenye atiriri undu wa mbere ungihota atia kwimenya gwithugunda ati riu ni njagiriirwo ni gucenjia mwiciriria wakwa nigetha njenjie maundu makwa. Njeri wa Kamau na aria muratwirorera ni wega kumenya ati mahinda maingi mundu ona ndamenyaga ni akwamite mundu no aturi akwamite handu no ndari amenya ni akwamite koguo no nginya nigetha wambiririe no nginya wewe wimenye no gie na feedback uhana ta mundu wetwara gicicio-ini uko nduri mundu ungi urerorera we mwenyewe gwithuthuria nigetha umenye kana wikite atia kana ukwamite itondu gukoma ni tole turaiga atiriri no ukorwo we nduthiaga na mbere ni wakinyire handu no ni wonaga maundu maku mothe no kwiririria wiriragiria ati ko no wende gucenjia no ndumenyaga ona kire ungika atia ungicenjia koguo no nginya mundu ambe agie na feedback no kuma hari we mwenyewe na ugie na andu marikwiraga uhoro wa ma magakwira we ni wekire atia he mundu wainagirwo rwimbo one time akirwo rethwa to wina muhare niki agacoka akerwo ati arathiuruka ta ndingaingo no ndamenyaga ndingaingo eno eturaga na murigo irageria gutitika no ndimenyaga irima no ri arame murigo wiki atia mufira wingire ni guturwo ithiurukaga na mufira hau no ndirararamia ki koguo mundu ucio agakorwo ni akwamite no ndaramenya ngika atia uguo mundu ni abataraga kwararamia meciria kwimenya na kuheo feedback ni aria angi na ona kumbura ukaigania anga ndaritire tondu utangira andu no waritire ri angi no ukwirora marikaga atia marikwirораgira ona angi makona he mundu ungibatara gutindika hani we uingirie mubira no ndangihota gukuhe feedback tondu irikaga au Mburu aiga karwimbo kau kainagwo urethwa toyure na muhare niki akuana uteaga wamwe tukarikia hindi wenge Mburu tareke njuge atiriri Njeri mwana kume munini akoragwo kiria arerwo kiria aciari ake maramwira uthome nwaigua we no gakoo wi ndagitari munene uthome ugathondekaga ndege nwaigua na ninyonaga ni wega to ni motivation ya mwana ucio na ni magathondeka ndege reke ngathombe reke ngeheane no mwana ucio aikaraga ari kiria arerwo athie cukuru arimu nao magakuhiriria okio nginya haria mundu agakinya handu anjie kuigua kiundu kiranjia kumuma na kuu thiini ta githuku tariu we Njeri tondu nginya wa yundu cia gwika mathako na maundu ma thieta na otha atiri no gukorwo hatiri handu muciari arotaga ni ugakorwo wi msanii ni ugakorwo wi artist hatiri handu arotaga no ihinda rigakinya na no Ngai uri kinyithanagiria ukaigua na kuu thiini waku gwi kindu kiratheruka ingikwira nie kiria ndendaga gutuika na kiria ndi umuthi ciuranitwo ta thi na iguru
no kwĩ ihinda rĩakinyire ngĩigua na nĩma no ũndũ ũcio ũkaigua nginya nĩma nĩ ũragũtwarĩrĩria na hĩndĩ ĩyo nĩyo rĩu mũndũ emenyaga wega ti ũrĩa ũrerwo nĩyo mũndũ emenyaga na hĩndĩ ĩyo tũiga kĩũndũ kĩu kĩiguaga mũndũ akĩiguaga ta gĩthũkũ hau nĩho tugaga rĩu ũraboro njata yaku ĩno rĩu nĩyo njata yaku na ũndũ ũyũ mũndũ endete mũno nĩ ũndũ ũrĩa ona no okĩre ũrĩrĩ athiĩ akawĩke nĩ ũndũ ũrĩa wonaga mũndũ nginya nĩ areheana kũwĩka ona atarĩ kĩndũ ararĩhwo tondũ maũndũ marĩa mũndũ athiaga ũreka nĩ tondũ he kĩndũ ũrarĩhwo akorwo ndũrarĩhwo ndũgũthiĩ ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra rũciũ nĩ ngoka kwa Inooro nĩgetha twarie ũhoro wa mataro niĩ ona ndingĩenda kũmenya ũraheki no nĩ ngũka na ngũka ndengerete tondũ ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa koguo ũhoro wa realization ya mũndũ nĩ hĩndĩ ĩyo waigua kĩrĩa weka I'm happy ti mbia I'm happy mbia nĩ kuma ciumaga mũndũ thutha but I'm happy hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ emenyaga wega thengio muno uhoro wa gucenjia mindset ya mundu nigetha uhote kuona opportunity iria ikurigicĩirie ri mbeũ njĩthĩ nĩ marahota kũgĩa na ũndũ ta ũcio nĩ maragerera ũndũ-inĩ ta ũcio wa kũgĩa na wa gucenjia mindset nigetha mundu one opportunity iria imurigicĩirie Hamarĩtwa njĩtagwo Jane Waceke Kimani kuma Naikuru kwĩna new opportunity muno kwĩ mbeũ njĩthĩ ũrakora course iria tureka thukuru ticio turoka gwĩka ta niĩ thomeire kĩndũ kĩretwo environmental science diploma no thaa ici nĩ njuĩrĩ njohanaga tondũ ndonire ngũtinda ngĩetha wĩra na no njohe Thank you muno koguo nĩ agĩire na gucenjia mindset ndina mbere thank you muno njĩtagwo Njonge wa Wambui kuma Rari mwena kaunti ya Kiambu yes kwĩna opportunities na otoguo mũrata ũyũ wakwa iga nĩ ũthomagĩra kĩndũ na tikĩo wĩkaga the thing is we tũtige kũrora white collar jobs tondũ aingĩ itũ twendaga gwĩka kĩrĩa tũthomeire ta niĩ njĩkĩte biochemistry BSc biochemistry but thaa ici ũguo ndĩrahũra biacara here and there so no nyende mũno kũingĩra rabu thiĩ ngeke maũndũ macio ma rabu no to wĩra ũcio ndũrĩ ho thaa ici rĩ I have to do what I have to do nĩguo gũ-survive na nĩguo kwĩji-sustain koguo ingĩ-encourage kana kũ-urge anybody else eja tiga gwĩka ũrĩa ũrona nĩguo ũbatiĩ gwĩka ĩka ũrĩa ũndũ ũcio wĩ hau wĩ nawe hau ũguo yes Neo nĩ mindset tofauti ya kuga atirĩrĩ tiga gũikara thĩ weterere nĩ gwĩtũma tugaga gwĩtũma tondũ challenge ĩrĩa yanakorwo na young people rĩ nĩ atĩ mũndũ aratongorio nĩ mbia no rĩrĩa mũndũ aretũma rĩ areka ũndũ ũcio ũmũkenagia na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gwĩtũma thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũgũkenagia ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ nĩ ũrakora mũyuthi mwĩ kanitha nĩ athomeire ũhoro wa thitima nĩ arona mwĩ kanitha gakirobu karĩa rĩ karahingũra gagĩcokagia gakĩhingaga aikarĩte ũguo matakĩrĩ mahe wĩra ĩrĩa ĩkũmagia matirĩ mahe wĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ korwo nĩ etũme rĩ one na nĩma ĩrĩ ũguo reka reke ngone mũtungatĩri kana athuri a kanitha ndĩmere rĩ nĩ ngũmũcenjeria ona mũtikahe kĩndũ no nĩ ngũmũthondekera mũndũ ũcio nĩkĩ gĩkagiria kwagĩa na project ya kanitha makoiga na mwanake ũrĩa kana mũirĩtu ũrĩa rĩ nĩ atũrutĩire wĩra mwega thengio nĩ gwĩtũma anake aitũ na airĩtu thengio mũno Newton Borojũke kũrĩ we tondũ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa maũndũ metagwo fixations kana mindset iria harmful thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tatwarĩrie ũhoro wa fixations tũgĩcoka harĩa ha fixation tuge ta rĩu kũrĩ andũ Njeri magũraga matatũ na matatũ ĩyo mũndũ ũcio akona ndĩ kĩndũ ĩrehage no atũraga o matatũ-inĩ ĩrĩkũ kana ona ngari mũthemba ũngĩ ũkona ngari ĩyo nĩ mũtũragia garage-inĩ nginya mwonaga tarĩ kwĩrutaga gũtuĩka makanika no mũndũ ũcio nĩ atukĩrĩirwo hau kaũndũ kau ndarekagia mwaka mũgima mĩaka 2 mĩaka 3 kana ona tuge mũndũ ũcio nĩ ũraruta kabiacara fulani no kabiacara kau gatiratherema kĩndũ kĩu nĩkĩo twĩtaga fixation of the mind yake nĩ yatuĩkire fixed
mundu ucio ndeciragia out of the box. Sometimes yona ndubatara gwiciria out of the box, ubataraga kuoya box iyo wiki atia weherie completely. You know, he karugano kaheanagwo ka mundu umwe, reke nyambe ngurenge hanini ni gutuhe karugano kau twacokererie nigetha ona ni nyambe ngunde tuwi ni ndaigua ndang'ara ni tugucokereria ndereti tu thutha kahinda gatari kure.